na corruption ugakora mbia iciria cia kigina giki takiu marathie gwetha ri ended up in people's pockets. Ona tareke twambĩrĩrie rĩrĩ rĩrĩa bũrũri wagĩire wĩyathire about 62 years ago nĩguo kwarĩ na maũndũ matatũ marĩa meragwo nĩmo mabatie gwĩka atĩa nĩguo ũhoro wĩgiĩ kweheria mĩrimũ ũrimũ na ũkĩa nĩguo if we were to assess nĩguo ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ rĩ and by the way tũcoke karatathi ga kerĩ nĩguo haha hena ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũtambũrũkĩtio wĩgiĩ mũrimũ wa mpox nĩguo na mpox thirikari kũringana na rũgano rũrũ ĩrauga atĩ kũratuĩka atĩ thirikari ĩronekana ta ĩhingĩire maitho ũhoro ũyũ ona thengia wa gũkorwo kwĩna andũ 12 marĩkĩtie nĩ 12 kana nĩ 20 hena ithabu rĩu rĩheanĩtwo haha nĩ 12 arĩa mahurũkĩte na mũrimũ ũyũ ũgakorwo ũtambĩte thĩinĩ wa kaunti citanyihĩire 31 harĩ 47 nĩ 12 gwakorwo kwĩna cases 832 confirmed kuma July ya 2024 nginyagia rĩu December tũrĩ na mũrimũ ũyũ ũgakorwo nĩ ũtambĩte thĩinĩ wa kaunti icio ndagĩkorwo ndagweta. So if we were to assess the three core agendas iria ciarĩ kuo in around 1963 or thereabout ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũkinyĩte kũ, ũhoro wĩgiĩ kweheria ũrimũ so to speak nĩ ũhoro wa gĩthomo up to date no twari ũhoro wĩgiĩ capitation no twari ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo he capitation na kĩ ũhoro wĩgiĩ mũno capitation na harĩ na agenda wengi JSS arimũ one arimũ a JSS harĩ na agenda wengi harĩ ũhoro wĩgiĩ ũkĩa president ararĩ na gũkũ Turkana na araheana figures njega mũno arauga 80% ya andũ arĩa 62% ya andũ arĩa makoragwo kũrĩa thĩinĩ wa county ya Turkana maikaraga under yani marĩ o rungu rwa ũkĩa mũnene mũno. So what do we need to do apart from local deal na corruption agĩkorwo maũndũ macio matatũ matirĩ makinyanĩra? Na it is also projected that mwaka ũyũ tũroka rĩ Akenya makuhĩrĩirie kana milioni 2 nĩ magũkorwo makiaffectwo nĩ ng'aragu. So you see when a country is talking about that mwaka ũcio ũroka nĩguo tũrathiĩ Singapore na ũgakora mwaka ũcio tũrorete statistics cirauga Akenya hakuhĩ milioni 2 nĩ magũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu rĩ. I think it really begs the question kana priorities citũ ta bũrũri rĩ have they been right? Tondũ ngwĩciria okorwo tuoyaga tuge uthii wa na mbere wa bũrũri ũrĩa tũkoragwo tuoete campaign citũ rĩ because we use a lot of money campaigning. Tondũ bũrũri ũyũ ngwĩciria mũndũ ehĩtithagio mũthĩ rũciũ anjĩtie gwĩciria nĩ gĩtĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ ona matigwĩciria maikaraga thĩ ofici nĩ gũthurwo rĩu wanjĩtie campaign ya kĩrĩa kĩgiĩ wetereire. And that is the problem we have in Kenya. Rĩrĩa tũngĩeheria ũteti ũyũ mũingĩ rĩ twĩtĩkĩre gwĩka maendeleo arafu nĩ tũkoragwo tũnyitithanĩtie maũndũ maya merĩ ũguo mũno atĩ angĩkorwo tũtireiguithania kĩũteti rĩ maendeleo matigũkinyĩra. The only condition ya maendeleo gũkinyĩra nĩ atĩ tũkorwo twĩ raini ĩmwe. Angĩkorwo tũtirĩ raini ĩmwe maendeleo matigũkinyĩra marĩa magĩrĩirwo kuma thirikari-inĩ nene. And that for a very long time has been used ko blackmail atongoria. Ũgakora okorwo nĩ for example twarora ta Kĩharo kona rĩrĩa mũmbunge wa Kĩharo arĩ na thiriti na president maendeleo nĩ maroka maingĩ mũno rĩu tondũ nĩoneka ta araihĩrĩria president ũkona maendeleo magĩkinya. No, it's not supposed to be like that. Tondũ ngwĩciria president agĩrĩirwo gũkorwo president wa Kenya othe arĩa arata ake na arĩa matarĩ arata ake equally. Alright. Na hau nĩho angĩhota gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩake kĩu gĩa Singapore auga atakwegemea mwena wothe. Alright. Rĩu thĩinĩ wa karatathi gaka ga kerĩ ũguo gatambũrũkĩtio gĩcicio-inĩ gĩa TV nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa mpox ũrĩa rĩu ũronekana ta wanjĩtie gũkorwo ũrĩ ũgwati mũnene mũno. Nayo thirikari ĩkamũrĩkwo haha ĩkĩrĩkana atĩ yaya gũkorwo nĩ hingĩire maitho ũhoro ũyũ na mũrimũ ũyũ ũrerĩkana ũtambagio na njĩra cia andũ kuonana kĩmwĩrĩ na nĩ ũkoretwo mũno corridor-inĩ ĩno ya kuma Mombasa gũthiĩ ũguo nginya Maraba kũrĩa gũkorwo na a lot of movement
maundu maingi maria makorwo magithie na mbere corridor-ini yo ma ukui wa mirigo na maundu mangĩ ta macio guo riu gwakionekana kwina ugwati na thirikari hihi ni ragibatara gukorwo igitacukia ikinya rimwe kana riria ringi. Ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi WHO na ruhonge rwa gutangikira maundu ma mirimu itiganite guku thiini wa gitaro kia Africa CDC ni rukoretwo rwaniriire murimu uyu wa mpox urita king'oki kia kana murimu urabatara gukorwo ugitangikirwo na ihenya muno na uhoro uyu waniriirwo oro gatagati-ini kamwe mwaka wa 2024 niguo uhoro uyu waniriirwo. Ni gukoretwo gukiri na mathina maingi makigimainie na mbeca kuma riria USAID yakirugamirie mbeca na hihi hakonekana haha tariho murimu uyu uragira kanya ga guthie na mbere na gutherema. Riu ri maundu maya no ta marathi uguo makinyitanaga tondu angikorwo icio ni mbeca cieherio hanini uguo ni thirikari ya America tukona the glaring results uhoro wigie nginya murimu wa mukingo riu no ambatirite uhoro koneto uyu wa mpox tondu gutire na mbeca ringi cia gwika campaign iria cirekagwo dawa na ki uguo. So then what should we do in this case? Thirikari ihana tekirite. And the irony of it, thirikari yaugire ona USAID yeherari nigo tuteithiriria twita bururi gukorwo twi self independent kana self sufficient, but you see you would have expected tondu USAID ni yeherari ati thirikari ni kuongerera kigina kia ugima wa mwiri, but what they did, they actually reduced 60 billion. So agikorwo haha ni hakorwo na ithenya riu rioka ati tondu USAID ni yeherari na thirikari ni yeheria kigina gikinyire bilioni 60. How do you expect the Ministry of Health to function niguo ona ikorwo ikirwo na mirimo imwe teo? Also, it's important to kindu gitagwo civic education, andu makorwo makimenya sensitize andu mamenye atiriri. Out of those 12 actually, it appears mpox is one of also the opportunistic diseases iria ciragumira andu aria mena murimu wa HIV. Tondu acio 12 actually all of them have had HIV acio makoretwo makihurukio ni mpox. Oguo ni kuonania atiriri muno andu aria mena HIV, they have a very high chance of being maybe affected by mpox. Tondu riria twaga kuhe andu information, tondu ona nigutuikaga andu agai moraga ni kwaga umenyo, rimwe no mage kwigitira uria kwagirire tondu Ngai niguo othe moraga ni kwaga umenyo. So if you don't give it the seriousness it deserves, iratuma mukenya maybe akorwo akiaga kwigitira uria agirirwo kwigitira tondu nduramuonia kwina ugwati na ngwiciria thirikari ina they have all the instruments gukinyira Kenya o kuria mamakinyagira magithi kuhoya kura ri mamakinyirie uhoro uyu mamere atiriri county 31 ni igomeirwo ni mpox. Right. Na ciage mpox no ri ratambio te mwagirirwo kwigitira atia ni andu ariku me hatikaine muno makiria ya gukorwo magikate makigumirwo ni mpox. I think when we have that information twita Kenya ni tukuhota na ithu twa ithenya ritu tumenye atiriri o toria hindi ya covid gutire mundu wa kwiraga wikire mask we tondu ni urenda kwimenyerera. Of course gutire mundu wa kwira horo njanjo niwe watengena horo njanjo tondu ni uramenya maisha ni maku na no maya. Exactly. No maya. Maisha no maya. No andu marahuthira statement ya guo maisha no maya kuyananga. Ni ndramehũthĩra. Mundu akauga riu no maya. Kwigitira. Riu kwanja ta thaa ici twi December. No maya. Mundu akahuthira gathendigo. Kaikinye Januari ni ukamenya to maya. Ukamenya ni kule cukuru. Mushara wa December umenye ni uthie nginya January 48. January ikona thikũ icio njohera. Januari nayo eraihaga. But I think kaundu kau gako in the I think mind. It's a psychological thing. It's a nini. It's a but then again, it's psychology ni riri. One ithaa rimwe wetereire irio ihie ri na ithaa rimwe na ithaa rimwe riria for example like tuge mufira urona mufira ri, there are two different times. Muona ithaa rimwe ria mufira ria thiranga ai kai mufira uyu wathira ihenya atia no riri wetereire irio wi ng'aragu ri
kana wetereire mundu ithaa rimwe rekore ihinda no ngiahuthira riri ithaa rimwe ria mubira na ithaa rimwe ria mahoya kanitha-ini. Exactly. No ndungicunga ukiona mubira ithaa riu rimwe okoria kanitha ni uguturuka oguo ri no ikorwo na thikũ ciganaine for example na December but tondu ha December hena mambura ri na hena andu makurihwo tene urona December igithie ihenya muno tondu wina mbia no haria ciathirira niho January yanjagia ene tondu ciigie mbia ri karatathi-inĩ ga gatatũ hena ũhoro ũcio ũtambũrũkĩtio nĩ controller wa budget muthurimu wa budget ya bũrũri na nĩ arauga atĩ nĩ ararũgamirie ũhũthĩri wa ciringi birioni 43.3 cia ũgendi kana kũhũthĩka thĩinĩ wa ũgendi, na gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩ gũkorwo atĩ nĩ kũrahũthĩrĩtwo ciringi birioni 4.9 hakuhĩ birioni 5 cia gũkorwo mbeca ici cirahũthĩkire ũgendi-inĩ kũndũ gũtiganĩte in the last 3 months. 4.97 billion shillings cirahũthĩkire ũgendi-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, na iria cirahũthĩkire actually gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio nyingĩ within the local travels nĩcio nyingĩ. Na ũguo akĩonekana haha ũguo hena ũndũ rĩngĩ ũrakĩonekana thirikari rĩu angĩkorwo ciringi birioni 4.9 cikũhũthĩka harĩ ũgendi na tutirauga andũ matigathiĩ tondu inene case oko ni campaign to yokuga ya mpox ri no nginya andũ magĩthiĩ hapa na pale but agĩkorwo mbeca ici nĩ cikũhũthĩka gĩthemba gĩkĩ ũguo ri kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi tiririoni 5 nĩ tũkaihũria kweli kana tũrĩthiaga gũikio ũguo? Korwo hena thĩna mũno tondu wa rĩrĩ wa mbere thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo Kenya na nĩkĩo ndĩrauga no nginya twambe tũthingie marima nĩ kwaga kũrũmĩrĩra watho. For example, watho nĩ ugĩte act ya counties ya 2015 nĩ ugĩte atĩrĩrĩ account yothe hingũragwo nĩ county government yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ rungu wa CBK. County ndĩagĩrĩirwo gũthiĩ hingũre atĩ account yayo na yage nginya kũmenyithia controller of budget because how are they going to oversee tondu wĩra wao nĩ oversight. Agĩkorwo account ĩno nĩ ũmĩhithĩte rĩ makũhota kũ oversee atĩ ũrahũthĩra mbia ici tondu wa mbere no wĩimwo approval ya mbia ici ũguo ndũgũcihũthĩra ũru tondu angĩkorwo no nginya wandĩkĩirwo gwĩ controller of budget nĩguo agwĩtĩkĩrie kũhũthĩra mbia kũringana na nĩma mbia ici nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩhũthĩka ndũgũkorwo ũkĩananga mbia ici. Na nĩkĩo ũrona county ta Homa Bay ĩna account magana mana. Why do you need 473 accounts? Kiria county ya Nakuru irabatara account magana matatu ma 11 ciake. You don't need all those accounts. You can harmonize all those accounts into one account. Account yo riu allocations ici riu tungiuga tutabururi tukorwo na central bank magana manari how are we going to account for the national resources? Oguo account ici I think that ni twagĩrĩirwo kũhũthĩra watho and it's about time controller of budget riu twethe makinya maria magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩrwo tũkũnegena tumenye riu county ici cikũhingĩrwo account ici nĩkĩ kũheanwo notice county ciothe ciheo thikũ 30 cikorwo cikĩhinga account cikorwo one primary account and maybe a secondary one in case of anything. No ndwagĩrĩirwo gũkorwo na account magana matatũ ma you know it beats logic. Ona ũkũmenya nĩ ĩrĩkũ atĩa toko na mbia nyingĩ mũno no ciraingĩha cikaga kũigana account we have individuals who are actually maybe wealthier than counties na nĩ makorwo na account yao ũngĩgĩtwĩra atĩ nĩ mbia nyingĩ ndũngiuga atĩ gũtirĩ na limit ya account atĩ ndirĩ ndaigua bengi atĩ wakinyia birioni 1 ũrute mbia ciaku njoherera tũikie nĩ tũikie wengi atĩ nĩ ũkũihũria there is nothing like that. Ũguo na account citũ nĩ itige rĩrĩ nĩ itige kwenda kũiya mũingĩ tondu that's the only reason you would have 400 accounts tondu nĩ ũrenda account imwe cikorwo ci untraceable na nĩkĩo he kĩndũ ndona mũno marahũthĩra kĩndũ mareta additional allocations cia budgeterwo millions. Additional allocations ici nĩ irĩkũ? We are not named. Wakora nginya account ya Nairobi ina additional allocations nyingĩ na account ciothe icio ciothe nginya Homa Bay icio ũrona ciĩna account magana ciĩna additional allocations mũno
na cigakorwo cina account ta 12 cia additional allocations. Account 12. Account 12 cia additional ni ciake. Additional allocations ici nĩ irĩkũ? Tondu tũraigwo tũrakerirwo bũrũri nĩ ũrakora rĩ, no tũkiugire nĩ bũrũri ũgĩkora. Ũrakora na njĩra ĩrĩa ũtagĩrĩirwo gũkora nayo tondũ rĩrĩ ũrakora na njĩra ĩno ya wĩkinaĩ. Alright, reke twambe tũtigane na icio nĩguo tũhĩkane na ihinda kidogo. Harĩ na rũgano ngwenda njigue meciria maku tũcoke rĩu tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya Standard. Rũgano rũrũ nĩ rwa ndogamano ya kĩmĩario ĩrĩa ĩronekana rĩu gũkorwo ĩhandĩte gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, na nĩ gũkoretwo kwĩna njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria aya erĩ. Rĩrĩa President William Ruto ararĩ na gũkũ kaunti-inĩ ya Turkana nĩ araumũkanirie na arang'ethera Kalonzo na njĩra nene mũno. In fact, ũndũ ũrĩa rĩu ataramu a maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ president nĩ araumũkanirie na njĩra ĩna mũgambo mũnene, njĩra ĩronekana nĩ yerekeire mũndũ ũmwe na njĩra ĩronekana actually no ĩtuĩke personal. Tondũ rĩrĩa ũgũkĩra mũndũ atĩ ũtũrĩte thirikari-inĩ mĩaka 40 na ndwahũthĩrire kĩrĩa gũthondeka barabara yaku ya gwaku gũthara mĩaka 1000 waka cia Kenya, rĩu harĩa hakinya hau gũkona nĩ hatuĩka personal. Na rĩu ataramu a maũndũ ma kĩũteti nĩ makoretwo magĩthukanĩria ndeto ĩno na hihi kwenda kũmenya nĩkĩ kĩngĩtũma president akorwo akĩerekera Kalonzo na gĩkĩro kĩnene ũguo, o rĩrĩa mwena wa mũng'ethanĩro wĩna Rigathĩ wa Gachagua, wĩna atongoria angĩ oro kũu makĩrĩ na ũritũ wao. Na rĩu mamwe ma meciria marĩa maheanĩtwo na nĩ ndenda kũigua hihi kana nĩ ũgũgĩtĩkanĩria namo kana rĩngĩ no ũkorwo na meciria ngũrani. Wa mbere nĩ kũratuĩka atĩ rĩu Kalonzo kwa ihinda iraihu akoretwo arĩ mũndũ ũkoretwo arĩ rungu rwa mũndũ no kuma kwehera kwa Raila Odinga, na ũrĩa Kalonzo athiĩte na mbere na kwĩhanda mwena wa mũng'ethanĩro na kuonania atĩ ena itanya rĩa kũrũgama. Ũkonekana rĩu nĩ aronekana muoroto wake wĩ clear na hihi akahana ta angĩtuĩka threat. Wakerĩ gũgatuĩka atĩ president ũngĩona akĩerekera mũndũ, President Ruto in this case, we are not talking about any president, President Ruto ũngĩona akĩerekera mũndũ nĩ akoragwo onete kaũndũ, nĩ akoragwo ecũranĩtie igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũcio na ndarũaga haroro ũguo. He does not get to unnecessary fight. Rĩu meciria maku mahana atĩa Bwana Eston megiĩ ndogamano ĩno? No nyende ũringithanie Kalonzo Musyoka na rĩrĩ na Moi wa Kibaki. Atwĩrĩte tu General Kĩguoya tondũ nake nĩ ahanaga ta kaingĩ arenda gũthaka second fiddle ũguo, na nĩkĩo wakĩonaga makineni ũguo mena matiba kũgayania Mount Kenya. But over time rĩ, Moi wa Kibaki nĩ ahotire kũrũgama Moi wa Kibaki na mwaka wa 2002 agĩkorwo agĩcinda mwena wa KANU. But that withstanding, gwĩciria kĩrĩa Ruto arageria gwĩka nĩ arageria gũthima, reke tuge arageria gũthima Kalonzo gĩcoka nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩonete acũrania opposition wega akona ũyũ nĩwe ndĩrang'ethanĩra nake na nĩ arenda kũmenya Mũkenya kũmũreceive atĩa, atĩ campaign ya William Ruto ya Kalonzo Musyoka yakorwo ĩrĩ igũrũ rĩ agakorwo ahana atĩa. Rĩu arageria kũmwambatĩria nĩguo anjie kũdeal nake tene anjie kũmũneutralize tene handũ ha gũikara ũguo eterere, na nĩ aramenya rĩtwa rĩrĩa akareherwo nĩ rĩrĩ, reaction ĩyo ĩkorwo ĩ nene aremwo nĩ kũmĩikũrũkia. Rĩu arenda okorwo andũ nĩ makũmũkenerera mamũkenerere tene, nĩguo by the time 2027 ĩrakinya akorwo ekĩte atĩa, ahoreretie kana amenyete ũrĩa kwambatĩria tuge popularity yake ĩkorwo ĩgĩkinyĩra ya Kalonzo Musyoka. But now nĩ ararisk maũndũ merĩ. Harĩ andũ magũkenio nĩ maybe president kuonania boldness yo ya gũtindĩka Kalonzo man to man, but at the same time kũrĩ andũ undecided arĩa matarenda ũteti ũyũ ũtaratũteithia, marenda ũteti wa wa substance. Ngwĩciria thaa icio na andũ aingĩ marauga atĩrĩrĩ, they are going to vote on the substance of the plan, not the amount of noise. Tondũ tene tũroraga no ũranegena mũno, no ũraiguĩka mũno, no macinani wathi marauga ũũ, no thaa ici andũ mũbango waku nĩ ũrĩkũ?
na nikirona president akigeria gukana mubango uyu wa ngwiciria uyu wa kuretwo atia ku the country Singapore tondu ni arakigwa Akenya riu marenda mubango na he is a very like tuge ni mundu uyu gukana indo cirameremeteria cikenagia Mukenya kiria murenda kuigwa ni mukuigwa riria Akenya maugaga ati ni manogetio ni dynasties agioka na mubango wa Hustler na dynasty riu ngwiciria Kenya marauga turenda mubango riu mareherwo Singapore muga murenda mubango gutire bururi na mwena mubango mwega Singapore tukumurehera mubango ucio wa Singapore. So also in so doing no ginya ikare thecurania atiriri mubango ndarehe wa Singapore no who would poke holes na gutire mundu ugitiga Kalonzo Musyoka tondu warora wega opposition ni urona Rigathi wa Gachagua ni arageria gutindika Kalonzo ru ona kecurania na timu yake makona atiriri mundu uria turangethanira nake ni Kalonzo Musyoka. So nikirona president akigeria kumuikaikia niguo ni atiriri ehikia good Kalonzo ri good yo ne kuinania president kana ni makuhota gukorwo makirugamana nake but also he risks looking very, let's say, insecure ni mundu uretigira Kalonzo aikorwo ni arakianjia kwaria miario itagerire gukorwo ikiario ni president miario ya kuhana tari gucinorana and it also shows Kalonzo as a statesman tondu nononire uri ramucokeria he was not rude aramwirire president ga gutindo kigweta ritwa riakwa we ruto wira uri waheirwo ni Akenya na president arakenio ni uhoro ucio tondu wariri now when he becomes the bigger person na president no akiagirirwo gugorwo the bigger person really to which we would have expected the opposition to attack the president for the president to say tigara inani reke idute wira uria mwaheire but it's the opposite president riu niwe mucogothi riu Akenya mona president and there's something we call the underdog factor in Kenya na niyo yatobire William Ruto acaguru ria ahanire tarahatikwo nu ni Uhuru wa Kenyatta underdog factor no igituma Mukenya ende kurugamana na the weaker person amuteithiriria eke atige kunyararu riria Akenya mona Kalonzo akinyararu the same thing that befell them when it came to Gachagua tondu Gachagua ndari na igweta riri we nario thaici akiuma thirikari-ini ndari na igweta riu no riria mamurumia mamwaka and until became a mountain they would risk the same with Kalonzo Musyoka but I think they want to try the same niguo mone atiriri agituika kirima giki tugukiambata atia. All right, maundu mangi matatu hihi maria magukorwo makirorwo muno na ni maritio hau thiini wa rugano ruu ni uhoro wigie Kalonzo na nature yake gukorwo ati he thrives in silence. He's not a combative kind of a politician. Or as compared to Ruto president who according to the article athrivaga na inegene combat kwaria na kina kiuguo which you have explained very well. Number 2, Kalonzo in his yani akiaria akoretwo akihunjia muno horo wigie thayo na maundu mangi ta macio in case he has been an ambassador of peace South Sudan wherever ni atumangitwo kundu na kundu so that also might be a little bit of a test kwa president tondu ni ararigwo how do I deal with someone acceptability yake riria arathiete na guku Nyanza na igure miario yararirio hindi erigite guthie na kuguo aingira guko gituro-ini kia Mount Kenya kana gicigo-ini kia Mount Kenya kuria kuronekana ta kwina mutukanio kidogo ni mundu ungiendeka ikamba retire ria muma ja ona thiete mungethaniro miaka igana so I think there's more than meets the eye when it comes to this conversation but like turore gatheti ino ya Daily Nation na dakika nini uhoro wigie gikuo kia muteti Cyrus Jirongo no githiete na mbere na gututhura ciuria kimwe giacio ni atia gwathiete Jirongo agekora agithie kuria mwena wa Naivasha na ni kuragituika ati borithi ni mariketie kuhunga mahuri andu aria makoretwo makuruhanite na Jirongo ndagika-ini cia muthia before kana mbere ya athiete gwatuikite ati arathie Karen ndagika cia muthia agicoka gwikora Naivasha ningi kwina kiuria kingi kirayumiria haha uguo ni ati akurathia ati kambuni ya bathi and in this case I think ni Climax
ikoretwo ihorerete ndiaritie uhoro wigie nginyagia aria makuitwo ni mbathi iyo na gutiri mundu no mwe uyumiritie mundu wakuitwo ni mbathi iyo gukiuga ithuĩ nĩ twakĩonire ũũ kana ona gukiuga nĩ akĩmakire nĩ mũtino ũcio. There are some questions na rĩu amenyithio ihinda ritũ rĩthiĩte na mbere ũguo rĩkunderete na ndikwendete ngũime kanya ga gũkorwo ũgĩtambũrũkia kidogo nĩ ũndũ wa mambura maya ũguo. Kĩama kĩa ODM ũteti no ũragĩthiĩ na mbere na gwagĩtuĩka atĩ kwĩna amwe a mbunge makĩrorete gũkorwo makiuma thĩinĩ wa kĩama kĩu ũguo, na kwĩna mbica cia amwe a mbunge arĩa marakĩonekana hihi ta mangĩkorwo na meciria ngũrani na ũrĩa kĩama kĩa ODM kĩragĩtwarithio na mbere. Ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũcirithania mũnene wa igoti Tũgĩru Mohamed Ibrahim mũthenya wa ira thutha wake kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India, no ũhoro ũngĩ ũmũrĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩyo ya Daily Nation, nayo ngathĩti ya The Standard ĩkaheo ũhoro ũritũ matua marĩa matacũkĩtio nĩ president wa bũrũri wa America Donald Trump. Ũndũ ũmwe mamwe ma mwarĩ nĩ kũgirĩrĩria mamwe ma mabũrũri gũkorwo atĩ matingĩgĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa America nĩ ũndũ wa itũmi iria rĩu cigĩtarĩirio thĩinĩ wa rũgano rũrĩa rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ gaka, na ũguo nĩguo ngathĩti cikĩhana. Ndĩrenda njoe kanya gaka nyambe ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mwĩhokeku mwaka mũgima, ũgakorwo wĩ hamwe na ithuĩ na tũgagĩtwarana tũgagĩcenjania meciria oro haha na maũndũ magagĩkorwo magĩthiĩte oro wega. Rĩu nawe njoke ngũhe kanya gaka na niĩ ũkĩnjokerie ngatho. Njaga ngwenje. Ni nyambe njoe mweke ũyũ ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ nawe, na njokerie Kameme ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ mũheaga o wiki nĩ mĩaka Karũndũ tũkoretwo haha, ũguo nĩ thabarĩ ĩkoretwo ĩndaihu na tũthĩtio o kahora twĩ hamwe. Njokie ngatho mũno na tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ mwaka ũcio wothe atĩ tũtinacemania nawe haha wĩna kahoma, ona wĩnako nĩ ũrahotaga gwĩka atĩa kũruta wĩra waku. Ũguo njoke nyendithĩrie Mũkenya wothe harĩa arĩ, ndĩmwendithĩrie mambura mega, ndĩmwendithĩrie thigũkũ njega ya Christmas, utamaduni kana Boxing Day ũrĩa gakĩmĩta, na mwaka mwerũ. Rĩu thigũkũ ici nĩ ciagĩtuĩkire nyingĩ nĩ iratũtukania o kũrĩa guothe marĩ, ũrĩa wĩna kanini agĩteithie ũrĩa wĩna nyingĩ akĩgaĩre ũrĩa wĩna tũnini, tũrĩanĩre hamwe tondũ the Ubuntu spirit, I am because we are. Asante sana. Nĩ twacokia ngatho mũno, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa kũrora ngathĩti ũrĩa cikiugĩte rũcinĩ rũrũ, nĩguo twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria tũgũkorwo twĩna mũtaramu wa maũndũ makĩgemainie na ũtongoria nĩguo tũgũkorwo tũkĩrikarika thĩinĩ wa ndereti ĩyo ĩgemainie na kĩndũ kĩretwo infrastructure fund, oro ũndũ ũmwe na thabarĩ ĩno ya gũthiĩ Singapore. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ tondũ akĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma kĩwatho, maũndũ ma kĩwonjoria kana ũtongoria, ũtonga wa bũrũri na ũtongoria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio ihinda rĩtarĩ co. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Woza mokalize weka mwe kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness. Kumada keda shahwaile kinya sai 11 shahwaile. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwaberilio Monday, toka kurehere #Afro Monday edition. Nagwa wakere, tukaigira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Nagwo wagatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Nagwo mũthenya wa Thursday tuga pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciaugavere nĩyo Throwback Thursday. Ken. Nagwo wagatano tũkamalo. Tukainĩkĩria wiki in-style thĩinĩ wa Cocktail Friday. We got the juice. Twende down low now. Alright, asante sana mwiroreri wa Kameme TV negukorwo thiete na mbere na guikara mutambo-ine muthenya uyu wa kana wa kiumia tariki ya 18 mweri-ini wa Dithemba mwaka wa